Mwanake nĩ ithenjwo. Reke tũrĩkie magathĩti mwĩroreri rũcinĩ rũrũ na ngathĩti ya The Standard ĩrĩa ĩrauga thoughtless men. Yes. Whereas the name Fikirini means think. Hĩndĩ ĩrĩa waigua rĩtwa Fikirini ũkamenya riugaga wĩcirie. Whatever transpired in the vehicle of PS Fikirini Jacobs was anything but thoughtful. Ũndũ ũrĩa wekĩkire ngari-inĩ ya PS wa maũndũ ma youth Fikirini Jacobs ndwarĩ wa meciria. The fatal shooting inside the car has plunged the Youth Affairs Ministry into crisis. Mwanake kũrathĩrwo ngari thĩinĩ mwĩroreri mũndũ akarathĩrwo ngari-inĩ ya mũnene wa thirikari thĩinĩ ũndũ ũcio nĩ ũrehete gĩthagathago kĩnene ma. Will Fikirini under mounting pressure to resign? Mũndũ ũratwo Fikirini uteciririe mũndũ akĩũragĩrwo ngari-inĩ yake nĩ atige wĩra nĩ ume wabici ya mũingĩ. Ona gũtuĩka mũthenya wa ira nĩ ararĩ haha Nairobi area kũ record statement. Nĩ arokire kwandĩka ndũmĩrĩri gwa borithi ĩgiĩ kũragwo gwa Cecil Ouma. Cecil Ouma andũ matamũĩ tondũ ona thĩ tũramenyire thaa ici andũ arĩa Nairobi nĩ mamũĩ tondũ nĩ mũndũ wĩkaine na ũhoro wa kũmobilize mobilize nĩ gwĩtana umai ũkorwo wĩna kamũcemanio uge nĩ ũrenda gwĩtĩrwo andũ rĩ ũyũ nĩ arakũrehagĩra rĩu andũ arĩa marathuthuria nĩ manjĩtie kũnyithania maũndũ na so far nĩ atĩa kwĩkaine haha kĩanda nĩ Njoroge Ouma nĩ Mũkenya kana tiguo? Yes. Na rũcio no wĩkore we reke tũrũgame na family ya Ouma twĩre ũyũ ambe ume wĩra wabici ĩno ya mũingĩ athiĩ agacire gwathire atĩrĩrĩ gũgĩtanwo mũcemanio wa youth kũrĩa Kariako gwĩkwarĩ mũthenya ũrĩkũ nĩ ngũririkana no wiki ĩno gwetanwo mũcemanio ũcio rĩ mwanake ũyũ ũgwĩtwo Ouma rĩ nĩ ahũrĩirwo thimũ nĩ PA wa ũyũ Fikirini akĩrwo twethere andũ na akĩruta wĩra ũcio wa umai kumbe akineo 10,000 athi akane anake aria amatore 10,000 makimwira aca tu ni tubacha tunini coka wongererwo gucoka Ouma ndacokire muoyo angeria ngari ono rithathi ngari ya mundu wa thirikari ngari ya nikio yareka wabici ikai bururi oika Njoroge wa gĩthĩnji nĩ kĩfikirini areka wabici na ndogwa hena thĩna nĩ marageragia kũhithania ũhoro. That's what is making it sad. Handũ akora gĩcabu mũyuthi ũyũ the Ouma was 28 years old nĩ kũragwo tiga ũguo rĩu andũ arĩa metagwo human rights activists politicians lawyers and Kenyans ta Njoroge wa gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe have called on Fikirini to step aside immediately. Fikirini ndume wabici ya mũingĩ accusing him of attempting to cover up the incident. Tondũ nĩ ũrageragia kũhithĩrĩra no korwo rĩngĩ tiwe wagĩkire ũguo no ndũ wekekeire ngari-inĩ yaku ĩno ũgacoka ũgathiĩ kũhithĩrĩra ĩno wabici nĩ ũkuma we. Umenye Fikirini rĩ Fikirini arehirwo thirikari nyandandũku ndarĩ wa thirikari ndarĩ wa Kenya Kwanza appointed to the position last year following the reconstitution of the broad-based government. Na kuratuĩka atĩrĩrĩ na nĩ ngathĩti ĩroiga it is alleged that the PS was inside the vehicle at the time of the incident. Ngai mwanake ũragirwo ũyũ hau na haya Ouma arahikĩtie mũgĩkũyũ mutumia karetwo wa Irimũ arahikĩtie Sharon Wairimu Ouma's wife described him as a loving husband and a caring family man. Ni ukuma wabici ha mũingĩ ĩno ti yaku goko ti gwaku Fikirini ĩno nĩ wabici ya mũingĩ na nĩ ũkũmiuma gũtigũcirwo we wabici ĩno nĩ ũkuma nĩ ya mũingĩ nĩ akume no wabici Njoroge ũyũ mũndũ agacire enja andũ ayo othe maheanĩte wĩira rĩ na mandĩkĩte ti agũrũki makiuga mwanake ũragĩirwo ngari-inĩ ĩyo. Twambe tũrore facts Yes. Wa mbere ũndũ ũrĩa na nĩ Millicent Omanga oraigo ithomenya ya Millicent Omanga nĩ ndamuona nĩ mũteti gũkũ Nairobi senator wa Sanitary araiga the young man was unarmed. Mwanake ũyũ ndarĩ na matharaita arĩ ũguo toguo hana ndarĩ kĩndũ akuĩte. And I do not understand why the PS neither has been dismissed or resigned. Na nĩ ndĩrarigwo nĩ kĩĩ kĩgirĩtie mũndũ ũyũ abutwo wĩra kana atige wĩra. Haya constitutional lawyer wetagwo Willis Otieno said the PS must answer critical questions hena ciũria cia bata mũno Fikirini ũbatiĩ ũcokerie including how the deceased ended up inside the vehicle. Ũrĩa Ouma ekorire ngari-inĩ yaku hena Ouma ekorire ata ngari-inĩ ĩno na harerwo atĩ it is alleged that the PS was inside the vehicle at the time of the incident. Fikirini ndũngĩaciririe ũkĩra na mũthigari waku ndakaũrage mũndũ
riu tondu ni ngurakara makiria na kama ndina muthenya muraihu tathi page 6 turakare pio acha nuko kararia o hau page 4 taikuru tabathirikie page 4 okay tondu kuria karau ri andu ni marakorirwo ni thirikari andu a DCP mukao retwo Royal Gardens Hotel kuria karau ate macokaniriire magicira maundu mao ri makiama kia DCP ri maratharikirwo ni state sponsored groups Deputy President wake wa bururi na mutongoria wake mekia DCP ugitore gethiga cagwa raiga atiriri security officers na state sponsored groups nio maokire gutharoria ki gutharia mucemanio ucio wa andu a DCP kuria oro karau marahurirwo muno ni thirikari goons na